Arĩ ta njĩra ya kwarahũra ũrĩmi wa kahua bũrũri-inĩ, thirikari kũgerera rũhonge rwa kũgacĩrithia wonjoria na iganda bũrũri-inĩ KNCCI nĩ rwanjĩrĩirie kwarĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩkũhotithia arĩmi kwamũkĩra mathogora ma igũrũ ma magetha mao. Ũmwe wa mĩtaratara ĩyo arĩ kwararamia mĩeke ya thoko. Andũ aya tũkoretwo Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ akoretwo agĩtwara chemba na ahũri a biacara kwĩ mabũrũri maingĩ mũno nĩgetha mahote gũkorwo me hamwe ahũri a biacara a Kenya na arĩa a mabũrũri maya mangĩ. Na no nyende tuoe mweke ũcio nĩgetha ahũri acio a biacara mwena ũrĩa moke magerie gũtuonereria njĩra, matuonie nĩkũ tũngĩendia indo citũ, moke mongerere value ya kahua gaitũ, mahote also gũpakĩra kahua gaitũ o gũkũ nĩgetha tũhote kwendia kahua gaitũ na bei ĩrĩa yagĩrĩire. Na kũringana na mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa gĩbũrũri wa rũhonge rũrũ Richard Gatia, nĩ atĩ ningĩ kando na ũrĩmi wa kahua nĩ maranĩria na ahũri biacara kuma bũrũri-inĩ wa gĩtaro kĩa Arabu na arĩa monanĩtie wendi mũnene wa kũgũra nyama cia kuma gũkũ Kenya. No tũrarĩrĩria na andũ kuma Oman, kuma Dubai nĩgetha tuone ũhoro wa ũrĩmi wa ng'ombe, ũkorwo atĩ ng'ombe nĩ ũkũmĩiga wega no mĩrere wega within mwaka ũmwe no ahota kũmĩendia kĩgĩna kĩega. Also ongorwo nĩ ta mbũri, andũ aya nĩ mararora nyama ĩrĩa metaga halal beef, nĩ marenda nyama ĩyo mũno na megũka hihi mbũri ĩkoragwo hihi na kilo 12 o makoragwo mena mabata iria nĩ kilo ta 4 kana 5 nĩgetha mamĩpaki wega, na tondũ nĩ makoragwo na ndege yao ĩtagwo Emirates matũteithĩrĩrie kwendia beef itũ kwĩ mabũrũri marĩa mangĩ, na nĩ tũĩ ndege ciao cithiaga mabũrũri mau o muthenya every hour. Indo ingĩ iria arĩmi mahinyĩrĩirio kũrĩma na njĩra nene nĩ hamwe na thamaki, rũhonge rũrũ rũkĩranĩra kwambĩka mĩario na ahũri biacara kuma China na arĩa makiriĩ kũhingũra mĩeke ya thoko. Rĩu witũ ta chemba nĩ gwetha market kũu China, nĩ gwetha market Indonesia, Malaysia na kũrĩa kũngĩ tondũ thamaki nĩ irĩagwo mũno makĩria. Rũhonge rwa ũrĩmi rũkoragwo rũturĩire gĩcunjĩ kĩa 70 kĩa Kenya mĩeke ya mawĩra na rũkoragwo rũgĩcangĩra na gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana harĩ gũkoragwo ũtonga wa bũrũri. From today they are going to eat a lot. Your chungani niko nayo ya kutosha na ile nimesaga ya